Mike. Nindi gwetekera tugura ciana cia andu angi. Ni no hote kugia ciana ciakwa. Ni mwene. Urageria kunjira ate? Handu ha kugura ciana tutoi maithe mao ri. Kana manyina mao ri. Githe tuega nie njere ciana ciakwa. Right. Na njire ingi ni rutho rahoya. Rwa guthi gukoma na arume angi. Right. Nigiti rutho rahoya. Esther. Nui utheria. Noguo tu ungituma. Wendo uria tukoretwo naguo kahinda kau gothe uthire. Then kinjira njira iria njega tungihumbira nayo thina tuturite naguo guku tiga guciara ciana ciakwa nie mwenyewe. Tell me. Esther, no way. As a matter of fact, ndingitikiria uthio gakome na arume angi ati niguo tu uhumbire giconoko giakwa. Esther, ona ni thoni makiria na giconoko kumenya ati mutumia wakwa ni arakomwo nake ni arume angi. No way. Rora haha Mike. O no ndogwika tu rita rimwe kana meri. Immediately ndagia ciana ciakwa ngutwika faithful kwewe miaka yothe. Riu urauga atia Esther? Hihi ni uramenya uri urauga? Ni uramenya Esther? Ni uramenya? Mike, kora ninde na thina ri ogre mutumia ongi nyumba eno. In fact, ona ndungijira ingimenyaga ni mutumia waku eguku. Esther, macio ni maheni. We ni uwi wega uria thuire polygamy. Na ndingihikia mutumia ungi ona kungihana atia. Mike, please try and understand. Nide mutumia reke ngene kuna nyitete kano gega kwa. Enough of this. Ndikwenda kuigua ndeto icio ringi guku.